Mareto kuhariririe Inoro hwaini. Akashikwa akanipigia mam nimeshikwa. Kwenda nikakuta ameweka kwa group ya robbery with violent shock 2. Mimi sijali na mimi nitakufa mara moja na sijali. Na nimeacha bwanangu na bunduki kwa nyumba. That's why siogopi askari. Gicaja magutumuka igoti-inĩ rĩa Thika, aciari magĩtetia biro ya igũrũ ĩrĩa ĩtuĩrĩirwo ciana ciao. Arutani kuga mathomo maya gũtharara makĩria kumana na gũcerithio gwa kĩgĩna kũrĩ macukuru. Mimi nimefundishwa Biblia. Inasema mahali kuna umoja, pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. President kuria kanitha ndũkahũthĩke kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Na Akenya kũria mehũge ũhũthĩri wa irio itahĩtũkĩtio amu nĩiracangĩra mĩrimũ. Kathashia mwanya murari wa Inoro TV nĩgwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ arĩ tarĩki 16 mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2025. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ watinda ũkĩgariũra rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura Wanyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ nĩ kuma na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Thika thutha wa aciari a andũ 52 arĩa manyitirwo magĩkuruhanio na ciĩko cia ũthũkangia na ũici wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Juja kũregana na itua rĩao rĩa gũikio thĩinĩ kana marekererio na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 300 o mũndũ. Ekwĩrwo aya hamwe na aciari ao matumũrie gĩcanjama na nginyagia kwenyenye thingo cia therũ makiuga mbeca iria matuĩrwo nĩ nyingĩ mũno. Moses Ngigĩ nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Wega ona ciha ndagĩka icio ingĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto nĩorĩtie atongoria a kanitha matigetikĩre kũhũthĩka kũgayania Kenya kũhĩtũkĩra mĩthingi ya kĩũteti ĩndĩ mekĩrĩre kũrehe a Kenya hamwe. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wake na atongoria a kanitha cia kĩroho thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa atongoria acio matũgĩrĩtie thirikari nĩ wĩra mwega ĩraruta honge itiganĩte na ũgima wa mwĩrĩ na waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Atongoria kanitha itiganĩte cia kĩroho nĩmagĩte na gĩikaro na President William Ruto thingira wa Iregi. President akĩambĩrĩria na kũria atongoria kanitha matikagayũkanie bũrũri kũhĩtũkĩra mĩthingi ya kĩũteti. Moe mũhano wake wa kũrehe andũ hamwe tũrĩkĩte thirikari-inĩ ya ũrũmwe. Sasa nyinyi mumeniombea Mungu nikawa kiongozi wa Kenya. Mimi naelewa Biblia. Mimi nimefundishwa Biblia. Inasema mahali kuna umoja, pale Mungu anaamuru baraka. Mungetaka mimi nikuje niendeshe Kenya kwa migawanyiko? Na mimi najua Biblia inasema umoja. Surely. O atongoria aya nĩmatũgĩrĩtie thirikari makiuga nĩ ĩraruta wĩra no kwĩna manyitanĩte kũmĩthũkĩria rĩtwa marĩa thirikari ĩkĩte makaga kuoneka. Hebu niulize tu wale wako hapa, ni kina nani wamesaidiwa na SHA? Mkono juu. Angalia. So SHA inafanya kazi. Lakini kuna bado watu wana uongo ya kwamba SHA haifanyi nini? Haifanyi kazi. Your Excellency, kuna coalition of bitterness, bitter people. Watu wakiwa bitter wanatengeneza coalition. At the coalition of bitter people. Ikiwa sasa wewe uko impeach, unatengeneza coalition nyingine ya bitter people, and then mnaungana pamoja na bitter people. Wengine hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia mambo ya masomo ya watoto wetu because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go.
one term Kasongo. Sasa o President Ruto augite ni guthie na mbere na gwaka kanitha thingira wa Iregi. Mimi nikuje niwajengee kanisa huko yote ya mawe, alafu ya State House ibaki ya mabati. Kuna ukweli hapo? Ukweli hata nyinyi kwa huruma yenu hamwezi kuwa hata na huruma kidogo? hapa State House tuko na familia nyingi. Nyinyi mnafikiri hapa State House ni mimi naishi hapa peke yangu? No, tuko na watu wengi, tuko na familia karibu 300. Hiyo mnasikia mabilioni sijui nini, bilioni ngapi, hiyo ni lugha ya shetani ya kujaribu kuchochea na kuharibu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga Wambui. Tugitigana na cia kanitha ni ati mathomo guku bururi-ini maya gutharara angikorwo thirikari iguthi na mbere na kwaga gutuma mbeca iria irehagira o murutwo na gutuma maundu ma cukuru marugame. Kuringana na kiama kia arutani a secondary bururi-ini nikio Kesha kiugite hatire bata thirikari yuge githomo ni gia tuhu na ndiratuma mbeca na handu hoguo ona kabaciari mero maethomithagirie ciana ciao. Mwandiki wa mohoro Victor Kinothia ni wotuhaririirie riboti ino. Arutani a thukuru cia secondary guku bururi-ini mathiĩte na mbere gutetia thirikari ni kwagaga gutuma kigina kia arutwo mathukuru-ini. Hamtaweza kuelewa. Kuringana na muikariri giti wa kiama gia gutetera arutani aya bururi-ini Willy Kuria, mwaka uyu thirikari ina thirĩ wa mathukuru wa bilioni itanyihiire 18. Mwaka wa 2025 tamu ya mbere thirikari ni yatigwo na ciringi 2,300 aho he murutwo wa secondary, na guo ciothe cia tamu ya mbere ni matigwo na makiria ma bilioni 7. Tamu ino ya keri handu ha 6,000 cukuru hetwo mwana hetwo 3,400, kuo tutihetwo mwana ndahetwo 3,200. Kuo mbeca iria itatumitwo tamu ino ya keri ni bilioni 10, makiria ma bilioni 10. Kuo tamu ya mbere na tamu ya keri mbeca iria itatumitwo secondary schools ciroka bilioni 18 na mbeca ingĩ igũrũ. Mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ Abdinal Haji akiuga rĩu arutani aya ona matirahota kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra macukuru-inĩ, kũrĩha thitima na maĩ na arĩa matwaraga motungata, ũndũ ũrĩa waya gũthararia mathomo. As we speak now, majority of the heads are playing hide and seek game with the suppliers because there is no enough funds in the school to meet and pay the suppliers. 2, the schools currently have laid off most of their BOM teachers. Qualified, experienced BOM teachers are laid off as a result of lack of funds. This now has compromised the quality of education that is taking place in our institutions. Merite thirikari hatire bata wa kugaga githomo ni gia tuhu na ndiratuma mbeca, indi kaba kwira aciari marihage githomo gia ciana ciao. Ona iria ciagĩo yenyewe gukoretwo mũno ndihotaga gutuma tondu kaingĩ mbeca iria thirikari iriricaga macukuru handu ha 22 itumaga 17,000. Acio ngiri 17 ona itikinya macukuru tondu imwe itigagwo kwa ministry ya githomo, ciamwe treasury imwe itigagwo kwa ministry ya githomo. Nĩ indo ta kũgũra mabuku, indo ta cia games na iria ingĩ cigatũmwo akaunti-inĩ cia mĩako. Koguo ũgagĩkora cukuru ĩranyita ĩna ciringi 10,600 cia kũhũthĩra mwaka ũmwe. O iria ciaheanĩtwo nĩ mwagi wa Kibaki 2008 nocio kata kuma 2008 nĩ mĩaka igana kinya ũmũthĩ. Ũcoke ũnjĩre cukari wa magati ya 2008 na rĩu mate mũthikana mũtu kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe. Rĩu morĩtie thirikari kũhĩka gũtũma mbeca iria itigarĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia.
Nĩ ngatho Victor. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igoti rĩa Milimani nĩ rĩathanĩte gwĩkio ngono kwa mũmbunge wa Juja George Koimburi thutha wa kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ rĩu kũrũmĩrĩra thitango iria itemanĩtio igoti-inĩ rĩu ĩgiĩ kwĩnyita mĩgwate mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Igoti rĩu rĩatuĩrĩire Koimburi mahĩtia ma kwĩnyita mĩgwate ona thengia wake kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ rĩu. Mũtongoria wa thitango erĩte igoti rĩu atĩ tarĩki 25 wa gatano mwaka ũyũ Koimburi na aruna ake Peter Kĩratũ Mũhia, David Macharia Gatana, Silas Kĩrĩu Mũhia na angĩ erĩ mathugundire njama ya kwĩnyita mĩgwate itũra-inĩ rĩa Mũgũtha Juja, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Augĩte ĩno yarĩ njĩra ya Koimburi gwĩthema aikio ngono kũrũmĩrĩra macira maingĩ marĩa enamo megiĩ mĩgũnda. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ heanĩte mũkana kũrĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra indo itahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa irio. Kũringana na riboti ya gũthũrima wagĩrĩru wa irio mathako-inĩ mwaka ũyũ, no gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa irio iria ciendagio ihĩtũkĩtio nĩ honge itiganĩte. Riboti makĩria ĩna Waithĩra Duati. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo andũ marahũndũkĩra kũhũthĩra kana kũrĩa irio cia mĩkebe mũgarũ na ũrĩa makumĩtie irio cia ũndũire, ũndũ ũrĩa ũkũrĩire ũgwati harĩ mũingĩ. Riboti ya ica ikuhĩ ya gũthũrima wagĩrĩru wa irio mathoko-inĩ yonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa irio cia mĩkebe iria cionekaga cienderio-inĩ itiganĩte ciĩna mũigana wa igũrũ wa maguta, cumbĩ ona kana cukari, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ ya ihinda iraya. Rĩu thirikari kũhĩtũkĩra ministry ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ yarahũkĩte gũthugunda mawatho ma gwĩkĩrĩra ikĩro itiganĩte kũrĩ irio irahũthĩka nĩ mũingĩ. We want to define the maximum levels of nutrients of concern such as sugar, salt and unhealthy fats. Foods exceeding this threshold are classified as unhealthy. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo harĩ makĩria ma indo 700 kwa mũhiano indo cia kũnyua, mũcere, mĩthiguiti, indo iria ciumanaga na iria, maguta oro hamwe na indo ingĩ, makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 itikinyanĩirie ikĩro. We are not asking what is the content of these foods. We have seen foods, beverages, snacks and dairy cereals that are meant for children with very appetizing cartoons that when you go with your child to the supermarket, that will be the first product they will pick. But again, our front of package labeling does not indicate whether this food is healthy or unhealthy. And these are the issues we really want to overcome. Ona kũrĩ ũguo, thirikari nĩ yugĩte rĩu nĩ gũthomithia mũingĩ ũrĩa ĩngĩkũrana indo ikinyanĩire nĩguo kũnyihia mĩeke ya kũnyita mĩrimũ ya ihinda iraya. It is developed will be to implement the clear labels indicating whether a product is healthy or unhealthy based on the nutrient content. We will want to know by probably the use of a color or something else that any food, whether it is whether it is the beverages or the snacks that are being sold in the market, whether they are healthy or unhealthy. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Duati wa Mwangi. Family ya James nayo mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 37 ũrĩa wakuire kumana na nguraro cia rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Naivasha ikinyĩrĩte kĩhoto kĩao thutha wa maumĩrĩra ma postmortem kuonania akuire kumana na nguraro cia rithathi iria hũrirwo kumana na thutha. Mochari-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha nĩkuo family ya James nayo ĩgĩtongorio nĩ mwarĩ wa nyina Judy nayo, ũndũ ũmwe na mũrũ wa nyina Gordon nayo, marĩirie makiuga mũtegi ũyũ wa thamaki akuĩte kumana na nguraro cia rithathi gĩthũri iria cionanĩtie yagereire gĩthũri kuma mũgongo. If it wasn't because of this police brutal killing, we know he could have been alive by now. We are left with a 5-year-old
hakuwa na mke. He used to take care of the baby by himself. Because this was our brother, the eldest, the firstborn in our house. Our mother back at home, she's very weak. And we don't know what we are going to do. We just leave it to God. Muthuthuria wa mwiri wa thirikari Ndagĩtarĩ Titus Ngulungu akiuga uthuthuria wa mwiri wake wonanĩtie akuire kumana na thakame kura muno. Uthuthuria uria wikĩtwo mbere ya ndagĩtarĩ wa family no Peter Ndegwa akiuga kura gũkũ kwarehirwo nĩ nguraro yaumanire na rithathi. There was a gunshot to the abdomen which injured the transverse colon and also the underlying mesentery and probably caused bleeding. He got a gunshot wound on the abdomen. And there's an entry and an exit, so we didn't find any bullet. After the operation, looks like he complicated. Ruhonge kiumbe rwa kurumbuyania na maundu ma kiwatho ma ugima wa mwiri rwa IMLU kuhitukira Bernard Kuria rukiuga Naivasha andu atatu nio makwite gukinyiria riu kumana na nguraro cia rithathi hindi ya mirurungano kiumia kihituku. We are condemning this mambo ya leaders, even the president saying that people should be shot on site, whether they are in police station or wherever they are. And we are saying that to the police officers, if you obey these illegal orders, you will carry your own cross, because we have seen some of them who are now before the court facing some cases. Girifotera Inoro TV Jetago ani Gige Wanyamo. Rivoti yo ya Ann niyo tukwamba kuhumuka nayo nitugushoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Modern Furniture Pacific, Carboni Hora ni hareo dhodeki na wedia wagetekia, Lickliner, kiobetwa na shuma dito, ohamwena heavy fabric, spring cushion na high density spoj, ohamwena itegeta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itadana double deckers na wagora toa kurehera ohakuja. Headquarter itone Kibaroiro, Nyujurewa Nibs College, Yeretwero Rengo na Naikuru to section 58. Vimone 0716-335555 kana 0748-486829. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Jetago Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiura na wake o hau thogora ne ngiri magana kenda ma mirongo kenda na kenda na ne freehold title deeds deposit ne ngiri magana meri balance no urihe na meri itandatu oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency thogora ne ngiri magana matatu ma mirongo itano deposit ne ngiri gana rimwe nayo balance no urihe na meri itandatu kwa ohoro tuhorera thimo namba 0721077077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kuga urekuwa na njira iyo niki onakorwo nyumba ino yandikitwo kavia ithuothe mami turaikara guku na ukite guku gutuona aniki utatiga mucingo uyu waku tondu ndirabonire hindi watwarite kiama thibitari weri
no kuragi horo wa mushinga waku ndikwenda na kurora to ne njoe iyo ni mugufiki urafe ndikwenda wewe ndio bisa yake nie na no mu. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati thukuru cia muingi ni cionekete kwagarara watho wigie besha cia githomo. Rivoti ni ya mwanya ya muthurimi wa mathabu ma miaka ina mihituku ya kigina ikiuga kuri thukuru cionekete ikoretwo na account imwe cia bengi handu ha ithatu. Hamwe na oguo rivoti ino no ihudhuritie thukuru itikoretwo ikirumirira watho wigie uheani wa kandarathi ukinyaniria-ini wa kandarathi cia miako. Wangui wa Mwangi ni utuhaririirie rivoti ino. Riboti ya mwanya ya muthurimi wa mathabu egie kigina gia githomo miaka-ini na mihituku ya kigina hamwe na kuhithuria thukuru cia mukirite besha nini kuri uria ifatie no kuonekete mathenya iguru ria uria thukuru cia mukagira na kuhuthira besha ici. Riboti ino yugite thukuru ithatu cia secondary ikoretwo ikiamukira besha akaunti-ini imwe handu ha akaunti ithatu ngurani niguo kweherania besha ici undu uria muthurimi wa mathabu arauga ni muhinga hari kurumirira muhuthirire wa besha ici. No kuonekete kundu kumwe thukuru irutite kana guthamia besha kuma akaunti-ini ya tuition itekurumirira mitaratara iria iheanitwo ni ruhonge rwa githomo. Mubango wa urigiti wa arutwo wa Edu Afya naguo miaka-ini ino ina wonekete wafatie kurihirwo ciringi bilioni 14 no warihirwo ciringi bilioni 16 besha iria ni makiria na ciringi bilioni 2 hari thukuru 9,312 cia secondary iria ciarengirwo besha na igitumo kuri Edu Afya no thukuru 8,846 ciari na arutwo marigititwo. Thukuru icio ingi 466 iria besha ciao ciarengirwo muigana wa ciringi milioni hakuhi 274 na igitumwo Edu Afya gutire na uira wa kunania arutwo ni marigitirwo na gutire na rekodi cia kunania ni mathire thibitari mutambo-ini wa NEMIS. Ruhonge rwa githomo rwatumire ciringi bilioni 13 kuri NHIF no kuringana na NEMIS ciringi bilioni 5 nicio arutwo mahuthirite thibitari. Mutambo-ini wa NEMIS no kuoneketie ati uhoro wigie Edu Afya urauga arutwo 65 marigitirwo nginyagia mweri wa keri 2024 no kandarathi yafatie gukinya muthia Dithemba ya mwaka wa 2023 na mahuthirire ciringi 35,550 na 550. Uhoro-ini wigie kigina kia miako thukuru ciothe iria iroretwo riboti-ini ino gutiri ona imwe yonekete kurumirira watho wa uheani wa kandarathi cia muingi wa 2015 na itire na ruhonge rwa kuheana kandarathi ruri na ataramu ta uria watho ugite. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Thank you. Atongoria a kanitha mbeũ njĩthĩ oro hamwe na ateteri a ihoto cia o mundu ni mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra njũragano iria ikoretwo cigĩtũngio mbeũ njĩthĩ na a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndũmĩrĩri yerekereirio hĩndĩ ya mathiko ma Ian Mũngai mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũrathomagĩra gĩthomo kĩa watho thutha wake kũrathwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mũthĩ wa Sabasaba. Weru wa Mwangi nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Niki hakire kigumiire family na Edu wa Ian Mũngai hindi ya igongona ria mathiko riria ritabanĩirio kanitha-inĩ wa PCA Kĩmonyo Gatũndũ ya mũhuro thirikari igĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ njũragano iria ikoretwo igĩtũngia mbeũ njĩthĩ. These governments sought their votes
The greatest platform was used is the church. It is from that same platform we are crying for our young ones. It's the same platform we are crying for our young men and ladies. And we are praying to God that this will come to an end. Mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari gũthikĩrĩria makaya ma mbeũ njĩthĩ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria marũrũngane makiuga atĩ rithathi tikĩo kĩhonia kĩa mateta mao. Bamĩrĩ ĩkĩmũcakaya ta mwana marendete no ũrarĩ na rũciũ rũnene mbere yake. He has helped me so much and he has been by my side, in my studies, in my relationships, in my friendship. Ian has been with me and I didn't believe that at some point he would leave without even saying goodbye. Because one after another, every time he was at my workshop, alikuwa ananiuliza mama umefika wapi? Akimani watu kunidanganya. Na kuuma thiko-inĩ ma Ruthi Mwangi marĩa matabanĩirio kanitha-inĩ wa ACK Gatũndũ ya Rũgongo, mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike agĩteanĩria ritana rĩa kũgĩa na mĩario ĩngĩ ya gĩbũrũri. Na kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũhingia ciĩranĩro cia recommendations iria cirĩ thĩinĩ wa commissions itiganĩte. Tondũ Ndung'u commission nĩ yaririe ũhoro wa mĩgũnda, Kirigira commission nĩ yaririe ũhoro wa ũrĩa ithurano ciagĩrĩirwo, ũhoro wa ũtonga wa bũrũri ũrĩa wagĩrĩirwo wanarĩrĩrio nĩ nandĩko, BBI nĩ yarĩrĩirie. Koguo ũhoro wa kuga atĩ kũgĩe na gĩikaro kĩa anake na airĩtu na atumia na athuri kũu nĩ gwĩcokera. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte kũrĩ na njama ya ũici wa kura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Korwo kwĩna atongoria bũrũri-inĩ marorũra makiuga nĩ makagera nginya kura kuma nja bũrũri wa nanja kiuma rĩrĩ, ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire kuoywo na njĩra hũthũ na nĩ mamenye mbara yumaga maũndũ-inĩ ta macio. Na ukorwo atĩ kũrĩ andũ marĩ thirikari-inĩ mataramoera makinya no kuonanio ũkora ũrĩa marĩ naguo. Kanitha rĩu nĩ ithiĩte na mbere na kũnyitanĩra na Kenya gũthingata kĩhoto kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩũragĩrwo mĩrũrũngano-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩmũnyo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari arĩa mathomithagia ciana ciao cukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyataragi Ndeia marũrũnganĩte nginyagia nja ya wabici ya mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ, makĩmuorota nĩ kũrekereria cukuru na ũrũgamĩrĩri mũũru gũkwa gĩkwĩrwo kũruta wĩra arĩ mũrĩu. Aciari aya mendekithĩtie mũrutani ũyũ athamio cukuru ũyũ na akinyũkirio makinya ma mĩtugo nĩ mũmwandĩki. Nĩ aciari arĩa ciana ciao ithomagira cukuru-inĩ wa Nyataragi Ndeia maumĩrĩte na matũkũya gũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ kumana na ũtongoria mũũru. Akanyua kinya mbere ya ciana ena ngari barabara na ciana ci barabara, ngari rathi mũtaro, ciana cigakora mwarimũ nĩ mũrĩu, rĩu agakorwo atarĩ mũhiano mwega thĩinĩ wa ciana rĩrĩa anyuire, rĩu ndangĩhota gũkania ciana, angĩkora mwana wa cukuru nĩ areka ndangĩhota kũmũkania. Aciari marakarĩtio nĩ mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ ũrĩa ũtakoragwo agĩtana mũcemanio wa gũbanga mũtaratara wa mathomo, ũhũthĩri mũũru wa mbeca iria aciari metagio kũhũra njeki mathomo, ona kana gũtarĩria ũrĩa mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari kũrĩ o mũrutwo ũrĩa cihũthagĩrwo. Matua gwĩtwo metagwo na kĩrathi, no AGM nene ndĩtanagwo. Kũringana na aciari aya marekũĩra mũrutani ũyũ kũruta wĩra arĩ mũrĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmaga age gũkorwo wabici mahinda maingĩ, na ũguo arutani arĩa marĩ rungu rwake onao makarĩa ngoi na mathomo makahotoma. Kama hayuko makuti ako kwake akiwa mlevi. Mwalimu haingii darasa kufunza, hana darasa anafunza. Mwalimu kumpata hapa shuleni itakuchukua muda. Rĩu mendekithĩtie mũrutani ũyũ gũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩmĩtugo nĩ mũmwandĩki na thamio cukuru-inĩ ũyũ. Tureherwo mwalimu mwerũ mwega, mwalimu soba na mwalimu intellectual, mwalimu ready gũthomithia wina passion ya ciana. Apewe aenda akalale. Akalala akikunywa huko, ndio hata kama alikuwa na watoto, hata hao watoto nayo labda wanakunywa, ndio inafanya yeye anaendelea kiwango hiyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Komishoni ya kwandĩka maabitha a borithi NPC
NYS nä teteire ruhonge rwa borithi ikiuga munene wa borithi nä aregire komishoni ĩyo ĩthũrime mĩcara ya maabitha a borithi ona thengia wa gũkorwo nĩo marũgamĩrĩire wandĩkani wao. wa mathabu ma muingi murugamiriri munene wa komishoni ino Peter Leilei endekithĩtie wabici ĩrĩa rũgamĩrĩire wandĩkani wa maabitha a borithi ithamio kuma ruhonge rwa borithi nginyagia komishoni-inĩ ĩno kuona nĩ gũkoretwo na ihoro mĩtũrĩre-inĩ yao. During the period under review and audit, the National Police Service Commission was denied access to National Police Service payroll, and hence payroll inspection and human resource audit could not be carried out to determine the implementation status of the Commission's policies and resolutions. The Commission has endeavored to improve the relationship with the National Police Service Command to foster and facilitate a better working relationship so that access to information required in the course of carrying out its mandate can be granted. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ciugĩte nĩ kĩeha kuona ũteti ũkĩingĩrio tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere amwe atongoria matiganĩte makoretwo magĩturia maru nĩguo manengererio kĩrĩa kĩmakoniĩ na ũguo gũgakorwo gũtirahotaka gũthiĩ na mbere. Ikundi cia ici cirauga thirikari nene ĩbatiĩ kũgaĩra thirikari cia matũra kĩgĩna nĩguo kũhota gũtwarithia tabarĩra itiganĩte matũra-inĩ arĩ hamwe na waki wa barabara, thoko na utambia wa maĩ toria Karega wa Buthia aratarĩria. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ icakaĩte ũrĩa ũthii wa na mbere matũra-inĩ ũkoretwo ũkĩnyitwo mĩgwate nĩ ũteti bũrũri-inĩ ũũ atĩ mũtongoria angĩkorwo ndaranyita thirikari mbaru ndakinyagĩrwo nĩ ũthii wa na mbere na arĩa manyita thirikari mbaru magatũra mamĩturagĩria maru nĩguo mamũkĩre kĩrĩa kĩmakoniĩ gũkũria matũra. Kĩrĩa gĩa tumire kurehwo devolution ni uhoro wa kunina uhoro wa siasa mbaya maisha mbaya ati uko mutire rumwe na president ati ndukuheo development na katiba ni very clear yugite functions kana maundu maria thirikari cia matura ciaguo ni gukorwo cigika na iria cia function iria nayo thirikari nene yaguo ni gukorwo igika. Ikundi ici irauga thirikari nene ithiete na mbere na kuhotomia ugayania wa mahinya kuona ikoretwo igitabania tabarĩra iria irĩ rungu rwa thirikari cia matura thengia wacio gukorwo na utongoria mwanya. No uhoro wa thoko, uhoro wa mabara ma matura, uhoro wa kudrill mai kana kwenja mai ni undu mwega muno, not ucio ti wira wao. Reke manengere mbeca icio gwi county irute wira ucio. Morĩtie bunge ya Senate gũteanĩria watho wa NGCDF muabici ya mũmbunge ndĩathĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtabania tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Na tondu Senate nio monekete nio mena mutwe mwega bururi uyu turamahoya biru yo yoka Senate mumirege tondu uguo niguo watho urauga andu reke marute wira wao. Oho morĩtie kĩgomano gĩa thirikari cia matũra kĩrĩa kĩarĩirwo kaunti-inĩ ya Homa Bay gĩkuruhanie anyiti itemi ngũrani no ti atongoria a ngathĩ cia igũrũ tu. Devolution conference is very expensive, not affordable for civil society working on for marginalized and persons with disability. It's extremely expensive. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Nairobi matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Makadara George Alandwa maugĩte ono megũthiĩ na mbere na gũikia ũritũ wao wa kĩũteti thutha wa thirikari ya President William Ruto. Ũũ nĩ kumana na ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ gake na mũtongoria wao Raila Odinga. Atongoria aya mokĩrĩire mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua makiuga wĩra wake nĩ kũgania a Kenya na ndarĩ na kĩoneki gũkũ makimukirira nĩ kumwĩra atige President Ruto akorwo akiruta wĩra. Sisi tutaunga broad-based mkono na kusema ya kwamba tunafanya kazi na Rais William Samoei Ruto kuona ya kwamba Kenya yetu imesimama na kuendelea vizuri, na sisi tunajua wenzetu wa waziri wako ODM
na wako katika broad based. Kwa hivyo tumekuja hapa, si nasema wale watukana baba. Nimeona former deputy president akiwa Amerika akitukana baba left and right. Nataka kuambia Gachagua, siku zako za siasa zimeisha. Wewe huwezi compare mambo yako na baba. Tulisha kuimpeach kwa nyumbani. Hivyo Gachagua awachane na Raila Amolo Odinga, apambane na hali yake, apambane na hali yake, apambane na hali yake. Baba akisema left ni left, akisema right ni right, akisema tukae kwa broad based tunakaa kwa broad based, akisema turn saa hiyo tuna turn wote, na hiyo sio uongo. Na riboti iyo ni ukorwo gitunegererie ihumo karito ria keri beto ikirie no tugicoka tucokererie na koguo rugathi kuraya. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndiguku kithioko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona ate yako? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kiurio kou na ni njui no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite huko na Kivyoko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Nevers Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Ngai we ni ngogwitikitie kiria ndirekirire ndiramikire shua iyo ndegukoroge koroge riri ringi uyu arauma uyu akaingirwo arauma muciu na niguo tuturaithie miaka mingi mwendanite biu wendaine ri ciana ni iragurana ri kai ngoma uyu uka kuingirira iyo ni ndugu yanyu irenda kuninwo kai niki aya niki au atusabine titora riri Murega njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Killers Kenya. We wina matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia, na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku
taya makite guku gwitu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Nĩ kuma na gĩcanjama igoti-inĩ rĩa Thika thutha wa aciari na andũ 52 arĩa manyitirwo magĩkuruhanio na ciĩko cia ũthũkangia wa wici na indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Juja kũregana na itua rĩao arĩa gũikio thĩinĩ kana marekererio na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 300,000 o mũndũ ekwĩrwo aya hamwe na aciari ao matumũrire gĩcanjama na nginyagia kwenyenya thingo cia thero makiuga mbeca iria matuĩrĩirwo nĩ nyingi. Mwandĩki Moses Ngige niwe wina riboti ĩno. Mbica-inĩ ici cia thimũ iria cicabithĩtio nenda-inĩ nĩ mwandĩki wa mohoro na mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Hanifa Farsafi cironania gĩcanjama kĩrĩa gĩatinda igoti-inĩ rĩa Thika ekwĩrwo agũthũkangia indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano hamwe na aciari ao makiregana na itua rĩa igoti rĩa kũmacokia Kenya wona maremwo kũruta ciringi 100,000 mbeca baribari kana bodi ya ciringi 300,000 o mũndũ. Igoti-inĩ tũretwo tũrute cash bail cash ya 100,000 kana muigano wa 300,000 ploti title deed turaruta ko ai monete ne gukobora tukoborete title deed tunatoa wapi nitugukira tuguthi kwira landlord atuhe title deed makiaria marĩ nja wa igoti rĩrĩ aciari a imwana ici maugĩte matirĩ na mbeca iria maretio kuona maumĩte thome wangĩa na nyingĩ cia ciana ici cirathitangĩrwo mahĩtia citekire na mimi sikuwa maandamano arajerwa gato ni amenya hekigeranio aretereire riu egweka kigeranio kiria industry area na thirikari emenya amuru komeni na ruto mumenye ni kware na ndo metagwa Mobutu Sese Seko a Gaddafi bado evidence hata moja hakuna lakini wamesema they will be charged with robbery with violence 52 people. Riu makienda ciana ici cirekererio kana maheo bodi ya mbeca nini na iria mangĩhota kũruta ciro gĩthiaga na mbere. Serikali angalie mambo yetu. Hawa watoto ni wadogo sana kwenda huko industry, hiyo ndio kazi. Hawa watoto wastahili industry. Tungerudishiwa huko, kesi irudi, mtu atafute pesa. Lakini tusipelekwe industry. Sisi ni wakulima wadogo. Kũringana na maratathi ma igoti rĩrĩ rĩa Thika, anake acio mathitangĩirwo atĩ kũrĩ tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka ũyũ nĩ mabunjire na makĩiya nduka nene ya Maathai taũni-inĩ ya Juja na rĩu mekũhingĩrwo nginyagia tarĩki 11 mweri ũkĩte. Tunataka kujua ya kweli nani walisaidiana nao goons kuluta hapo Maathai. Ruto mwenyewe nĩ imire mwana wakwa help acoko oya munyitia mutware kiria oya mwana ucio mutware industry area. Ruto mambo ni mawili. Ino ni session ya Inoro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kuma Juja tuthi Nyandarua. Thawakĩrĩro kĩa aikari a matũra matiganĩte maicigo cia ũmbunge cia Olkalau na Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Joseph Mbugua nĩkinyĩtie matũra-inĩ macio na kwĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kwagĩrithia riri wa barabara ici. Augĩte waki wa barabara ya kuma Boiman gũthiĩ Cheraguta Pesanga oro nginyagia Olkalau nĩ gũkorwo ĩkĩanjia tore mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Muingi wa icigo icio koretwo gitete ni guthuka kwa barabara ya kuma Boiman guthie Cheragita na Cheragita guthie Olkalau ona thutha wa waki wayo kũrugũrio ni President William Ruto mwaka muhituku. No ona gũkĩrĩ ũguo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara engineer Joseph Mbugua marĩ na mũmbunge wa Oljorok Michael Muchira na mũrũnawe wa Olkalau Njuguna wa Kĩaraho nĩ macerete barabara ici na kwĩrĩra aikari atĩ thirikari ndĩmatirĩkĩte na waki ũyũ nĩ ũgũcokereria. Agreement ĩrĩa twarĩ nayo nĩ atĩ mũnene wa bũrũri araunchi bara contract gũkorwo na kampu igĩrĩ, kampu ĩmwe yambĩrĩrie Boimani yenge yambĩrĩrie kwa Mombi no nĩ ũndũ wa ũhoro wa mbeca ũhoro ũcio ndwekĩkire na tondũ rĩu contractor nĩ marĩhĩtwo nĩkĩo mwona twoka na mũthenya wa ũmũthĩ
macini nĩ igũkorwo igĩũka anjĩrĩrie mwena wa Boiman. Gĩcigo kĩmwe mwena wa Olkarao, barabara ĩno nĩ njĩkĩre rami na kũhũthia mĩthiĩre, ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigaru, atongoria maugĩte wĩra ũyũ nĩ ũgũcokereria. Contractor nĩ mekururĩtie hanini rĩrĩa maraĩ na thĩna wa mbeca, na mwaka ũcio ũrathirire mũthamaki wa bũrũri His Excellency William Ruto nĩ atũtirĩrĩire na tũkĩhota kũgĩa na gĩcunjĩ kĩa mbeca twĩtaga securitization, ciringi iria 7 cia maguta marĩa mahĩtũkire tũgĩcioya tarĩ cia kũhũthĩra irĩ ũteithio witũ. Ciria tweka ũguo considering aikari ao njoro kaikari akarao muri arimi no ũcio nĩguo tonga wanyu. Kwa ũguo waki wa bara nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũngĩteithia andũ na nĩ ũndũ ũgũteithia andũ mũno, na nĩkĩo tũtongoretio nĩ rais ũhoro tũtira take as a joke. Barabara ici itanyĩtwo kũnyita itemi nene harĩ kũhũthĩria aikari moritũ marĩa makoragwo namo makumĩria magetha mao ma mĩgũnda. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukigira thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wambĩrĩirie thabarĩ ya meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia Commonwealth mwaka ũkĩte na njĩra ya kwamũkĩra baton ĩrĩa ĩhũthĩkaga mabũrũri mothe marĩa manyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Igongona rĩrĩ rĩkĩrĩtwo riri nĩ ũbarũthi wa Ngeretha hamwe na athaki 27 kuma ikĩro citiganĩte arĩa maigĩte nĩ meharĩrĩirie gwĩka wega mbĩtĩka-inĩ icio. President wa ũrũmwe wa mbĩtĩka cia Commonwealth gũkũ Kenya Paul Teragat augĩte ũndũ ũyũ nĩ wa bata kũrĩ Kenya kuona athaki nĩ methagathagĩte gũkorwo makĩoya ngoga nyingĩ. 3 years ago in Britain for the Commonwealth Games, and we managed to get to the quarterfinals. The hurdle that we need to get there for Commonwealth country, that is Uganda, especially for the men's side, they're still ahead of us. But we know by next year, by the time things are getting done, Agatha cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma themwe mangĩ na njĩra ndaya nĩwona cihanda wega thaa 3 hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo. Niĩ rĩtwa rĩakwa Ngĩtĩka wa Karura wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thĩna mbere na kũrorera Inooro TV.